wa kigongona wakanaga. What maintain the altar burning ni sacrifices iria rirutaga. Na nikio ona andu marikia gwikira uhiki kanitha-ini ri to gweterera muthenya wa kuririkana riria mwekire uhiki anniversary, you can keep on supporting that altar wanyitithaniirio, you know. Na ndiraria ndihete moko tondu riri altar ingi ithondeketwo ikagemio, they are not godly altars, although ciethanitio na kanitha, because ti kanitha yothe ina mutharaba. It's not only cross that is genuine. Ni tene ndikihi ndeciragia mitharaba imwe ngari yothe ina mutharaba ngicia mundu ucio niendete Ngai muno. Urona ugakora kaingi ciandiki muthe guku ni gutwikire interesting. Ugakora nginya wikara wiiguite mwena wa ruhiti mwena uyu nwanyita